Rũgama itĩ ngũrani ngũrani na tũgwĩtanĩte nĩgetha tũkorwo twĩna karĩko ga kuga atĩrĩrĩ, mathĩna arĩa twĩnamo gĩcũgũ ma wagi wa maĩ, gũkorwo tũtena barabara njega, gũkorwo tũtirabota kũthomithia ciana citũ, mathĩna acu nĩ manene mũno gũkĩra wendi witũ wa gwĩkarĩra itĩ ici tũrarũĩra. Na twetĩkanĩria atĩ kuma ũmũthĩ nginya mweri 9 wa kanana mwaka ũyũ tũkĩthi kũthurana, gũtĩ mũtongoria ona ũmwe wa gĩcũgũ agatiga arĩa mangĩ na thutha. Gũtĩ metha tũkathi gwĩkara ndĩ twarĩrĩrie ũboro wa ũtongoria tũtekwarĩrĩria ũboro wa maendeleo marĩa tũrabatara gĩcũgũ. Na twauga atĩ nĩ tũkũnyitanĩra ithuothe, tũkwaria, tũrĩaragia na mũgambo ũmwe, na nĩ tũgwĩta atongoria arĩa mangĩ ma gĩcũgũ mateaba ũmũthĩ, tũmere moke tũnyitanĩre twĩ vamwe, tondũ ndũngĩbota kwethaga ũtongoria ũkĩethera nda yaku wĩ wika. Gĩcũgũ nĩ twĩkĩte research kana ũthuthuria na tũkona atĩ gĩcũgũ nĩ gĩtigĩtwo na thutha mũno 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 ũngĩ compare na kũrĩa kũngĩ. Mmoja wetu watu wa Gĩcũgũ, ile kitu tumesema kama watu wa Gĩcũgũ, hii mwaka ni mwaka ya amani na tutaki vita. Tunajua wiki ijayo tunaenda kwa nomination na party zote kutoka Jubilee, UDA na zile zingine zitakuwa nafanya nomination. Kile tungependa tufanye nomination za umoja na tusiwe nomination zenye zitaleta vita huku Gĩcũgũ. Kenda gugakorwa na ironda cia kuboria thutha wa ithurano. Koguo iboya ritu ni ati on behalf mwena wa atumia, ni murona turi atumia aingĩ, ni turenda muno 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 kugathiriria atumia makorwo thiini wa politics. Politics ina ũgima, politics ina heshima kubwa, na nigetha ona ithuĩ atumia ite iria irarũĩrwo nĩ athuri ona ithuĩ tũkorwo tũkĩirũĩrĩra wega. Nĩ rĩrĩ, parties iria ciothe igũkũ ibana ũbũra twĩna makanitha maingĩ, tondu wondi o wondi ĩna makanitha maingĩ na nogu ciama ibana. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, mũtungatĩrĩri ũkũbunjia wega andũ mathiĩ matu-inĩ nĩkuo andũ mekũrĩra. Koguo ndĩrauga atĩa, mũtongoria ũrĩa ithuĩ tũkũnyitanĩra nake atĩ nĩwe mũtongoria ũngĩbota kũndeliver igũrũ rĩgiĩ andũ a gĩcũgũ, ũcu nĩwe ũkũbewa kura nĩ atongoria othe, na tũtikwenda kũmenya kana nĩ wa kanitha wa Independent kana nĩ wa kanitha wa ACK kana Full Gospel, nĩ atĩ cera iria ciothe iraguna andũ a gĩcũgũ nĩcio tũgũka na ciaba. Iboya rĩa atumia nĩ gũkũ gwĩ thĩinĩ wa ciama wa mũrani wa nominations ũkorwo wa mũrani wĩna wĩigĩrĩrĩki, na nĩgetha atĩrĩrĩ tũtigetĩkĩre gũta kana gwĩka atĩa tũgacoka kũgĩa na maruo thuthani. Na nĩ tũĩ twĩyerĩre nĩ party ciothe atĩ o kĩama o kĩama nĩ gĩkũbũthĩra methodology kana njĩra ĩmwe ĩrĩa njagĩrĩru ya gũtũma mũbotani ũrĩa ũkũbotana abote gũtoria thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa arũgamĩte. Thura atĩ nĩ tuga ona gũkĩthiaga nominations, nĩ tũrenda nominations cia thayũ, thayũ mũingĩ, thayũ gũte mbara na thayũ tũkwĩbunjia, twĩhunjia gĩcũgũ, tũbunjie Kĩrĩnyaga and even beyond. Koguo tũgũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre na twĩrane atĩ nominations ici irathi ikũthi na mbere irrespective nĩ kĩama kĩrĩkũ mũndũ arĩ, gĩgũtũtiga twĩ vamwe na twĩ